Nindamugeithia andu a Ngai kwaritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehera rwiga rwa maana kuma kiugo-ini kia Ngai. Umuthi ndirenda twarie uhoro wigie kwigaya. Maita maingi muturire no wage guthie uria we ubangite. Maundu makagaruruka, makarituha, no gakinya handu ukona ta maundu macio matagacenjia. Ukahoya, ukageria, no gutiri undu no mwaragaruruka. Ndiraririkania uhoro wigie Abraham na Sara mutumia wake. Ni mageretie muno gwa kahinda karaihu kugia mwana. Makigeria makiremwo. Na tondu Abraham ari muhoi, torokoro na kuhoya ni ahoyaga. Na magika uri andu oge mekaga. Makiuga irio ria tugakua indo iria twina cio. Ikoyo ni mundu witagwo Elieza, ndungata yao yaumite Damascus. Ngai agicoka agiuka akira Abrahamu nenda gukuhe mwana. Abrahamu akira Ngai aca, ni ndariganirwo ni uhoro ucio. Mundu rokagaya ni Elieza wa Damascus. Ngai akira Abrahamu, Elieza ndagakugaya, ningakuhe mwana umite mwiro waku. Niha ukuite ngoro no kaigwa gukinya muico. Nikugeria kugia na mucii, nikugeria kugia na mwana, ni wira wethete ukaremwo, kana ni undu uriku ukugitire hinya. Ni haugite ati Elieza no gakugaya. Ngai arakwira muthenya wa umuthi Elieza ti gakugaya. Kwina Isaac agakuhe, no cio niwe ugakugaya. Ndukorwo ni hinya. Ngai ni acenjagia ugai witu uria tukoragwo tubangite na gaturehera Isaac magatugaya. Ndiganirwo ni Elieza, kwina Isaac Ngai arakurehere. Ngai akurathime.